There is a story that has been trending of, you see, when we were young, we were three. Sakura Kota, Sio Chakui, Sio Sakuiba. yes. Na heki ulia mudo na hiyo CRI. Most of us would answer correctly, but that did not come from the heart. Those for the papers. Yes. Kiria ora hiyo three. If you found 1,000 shillings on the ground, what would you do with it? A, take it to the police. B, take it to your church. C, report to your parents. D, share with your friends. Kiuria kiu tutiacokagia kuma ngoro-ini. Acha. Twacokagia tuhituke Kigerio. tondu haha share Na bana nene wengiaguire. ona uria tungiacokirie hatiari choices icio. I think even the examiner no akorwo agithie muno akiuga eat the money. yes. And you know what story I have not been able to authenticate whether it is actually a factual news story, but on a hypothetical approach, assuming it happened, there's a lady a young girl kuratuika andu arathire uguo aracemania bururi uyu aracemania na milioni 30 cia kimondo cia ciringi 30 millions. Yes. Yo tibia nini. Milioni imwe tonda na menyito auri. Uguo geroke unyite uigueni. Iko kindu nuthu futi. Around half a foot. Oh yes, that size. That size there, half a foot. Koguo that ni futi 15. Cia bia. Yes. Na ihindio ni ciohetwo giri. Ciohetwo geke. Not in smaller denominations. No. Kura gutuika mwiretu uyu uri. And I don't want to give more information to the authenticated thing. Ati kura tuika besa icio ona ari. Arathire ndai OB. He's a good citizen, assuming it is true. No, too good. No, he's better than even our politicians, all of them combined. All of them. All of them. I don't know, report to the authorities. Yes. They're very sure on wale manale OB. Walipigwa na nini? Na butwa. Butwa ile iliwapiga. Musangao ukachanganyikiwa na hali ya ati na butwa. Hali ya leo msichana? Siri. Tukusaidia aje, kuna shida? Ni bagi nimeona hapa. Nikaangalia ndani nikapata iko na pesa. Ati pesa? Ingia na hapa ndani, hiyo si mambo ya kuongelea hapo nje. Umehesabu hiyo pesa? Sijahesabu, nimeona ikiwa mingi sana. Hebu fungua. Karaja bwana. Karaja. 8,000 yes bwana. 8,000 yes. Iko nini abande? 8,000 yes. Rutia mpaka pesa komanda bwana. Umerogota wapi msichana? Mahali ulirogota? Kuna mtu aliona wewe? Hapana. Sasa unaweza enda? Na upariwe sana. You know, one thing I've gathered, hakuya yake nyothe nituko na kamuici thiini wi wako yakwaga gako gakirete ki kagie an easy heist. Tika mdroba, tika extreme roba, a thief, uici wa gukunya, opportunistic thief. No na lea ono kunaona ginya ngende na makiwa. Huyo ni nani? Sate. Na dio wale u.
Na Kenya no ya riu. Yes. Na raja hiyo gĩatũ maũndũ ta tu andũ makĩaria ũguo, you know, is a sign of an ailing Economy. yes. That milioni. You see milioni thate ri. Ucio Fowan nĩ mwana mũrere wega. Muno. Na nĩ mwana kĩmĩtugo nĩ arũngĩrĩirie. Na agacoka agateithio muno nĩ Jehova tondũ hau na ti guoko kwa mũndũ. Ucio nĩ Jehova. Ucio nĩ Jehova mũtheri. Yes. Akauga niĩ ici nyama ndikũrĩa na cieka atĩa. Ici nyama ndikũrĩa na cianora mũrangĩri. Sate. Amwe itũ tũngĩraria twĩ na gũkũ ũguo Kenyua maono aragera agĩthiĩ South Africa. Lirongwe. Ũkĩraũmũkĩire na gũkũ ũguo Antananarivo na Wageragu. Ũgĩetha serofu kũu. Igĩetha serofu Wageragu. Yes. Madagascar. Thate ona ndamwe no mbambe maroge hakiri. Thate million. You see kĩrĩa twĩkaga rĩ, mũndũ ũtarĩ wahutia mbeca cikĩrĩte 100 rĩ, thate cio no ikũgũrũkie. Million thate ti mbia nini. Tondũ naturally rĩ, na kaũndũ kau kaumanaga na ũrĩa tũreretwo rĩ, mbeca ta icio kĩndũ kĩa mbere gĩũkaga hakiri-inĩ rĩ, nĩ gũcienjera mũgũnda. Thepo nĩ mũgũnda. Our imagination tondũ mbeca icio waiga, rĩu mbeca nĩ cirĩ mũnungo. Yes. No ikwagagie. Thate. Million. Giri. Ndĩ ndakuire mũndũ 5 ngari-inĩ yakwa. Ndahinga icio ngaigua ndiaigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere nja. Na ngari yaku thutha wake rigo akĩbuatire oneke. Oja mũndũ anyingĩra he mũndũ ndaingĩrie betũrũ-inĩ abuĩrie. Sate million. Ona aciari itũ tũkĩrerwo rĩ, mangĩigua nĩ wacokia mbeca ta icio rĩ, rĩangĩagwetire ciugo printable akĩriba harĩ hau useless You are. and functionally inconsequential. No, ona mũhĩrĩga no nĩ ũgĩa kũndicũnire. Yes. Ni wewe indo icio cira woka tũcire. Mbeca ici nocio ingatũrĩhĩra wokiri. Ũcokie mbeca ta icio na wĩingatĩirwo bithi. Ona mũhĩrĩga nĩ ũgũkana ndũrĩ wao. Bana gũkũ tũtirĩ thakame ya mũhĩrĩga ũcio. Ĩno ti ya gũkũ. Bana na nĩtũrigagwo werũhire ũũ nĩkĩ. Tũtirĩ werũ ũcio. Mbeca cingĩkũra thoguo na tataguo mũtondo-inĩ wa thĩna. Na ikinyĩre nginya ithaka gukaguo matunyirwo. And you see the problem is we have been fashioned as Kenyans to imagine acio matwarĩrwo rĩ, nao matwarĩrwo meke atĩa. Gũtirĩ ona ũngĩka opinion polarize ũria Kenya, hihi mbeca ici iraneanirwo gwĩ thigari nĩ igũcokerera mwene, uga kana Cha. bana Para yo. hakuna. Rather than tũraigua atĩ mwene nĩ ayumĩrĩtie akira nĩ ndĩrarekirie kanya. Bagi yo ĩragũire kĩmahĩtia. Nĩ ndĩrarekirie kamondo kau. You see for one. Yes. Chances are agĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ. Yes. If it is clean money. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũkona clean money agĩkuua gĩthemba kĩu. Yes. With that kind of carelessness. You see, clean money you transact. Yes. Yes. You know, any deal that involves 30 million cash is not clean. Not crystal. Ni pagumu. It's underhand to some degree.
Tondu if it is clean, the property uragura. No uragura nakera no shuke. You transact. You do bank transfers. Yes. Riu go ndakura no harito. Message either ne you are also kana aya meto tax evaders. Illicit trade. So I can tell you for free. Uria wena cio tha ici ri ni hindi riu ara craft approach ya guciri cover akimenya wega cithate ri angiona baoni ni ngai. Because we have been in this country. No, I can almost bet you no kwa mundu ka ucikilem. Ni hinya mwene yake. Yes. Ti ati ndari ho. Yes. Kwiyumiria no hai ko he challenge. Ndura no yumiria mageranio cia maundu iwa muria igana ringi. Kwiyumiria ri. Yes. Ni kwiyanirira. Yes. Oka. Agoja leza goja. Atu na nini? Ati maka. Ati musician, kwani unaimbanga wapi? Umeuza CD ngapi mwaka? Hiyo ni tu performance tutatu tu. Unapapomia nani? Watu huku Kenya. Si mnalipishanga 500 ikienda juu sana. Unajua hii Kenya kuna watu wako na pesa, ni vile hawaongei sana. Uliimbia nani? Uliimbia Oscar Suti? Ama uliimbia Gionjori? No, but that is your get there. Who are to show the mutino? No, that's a very bad accident. No, it's a horrible. No, accident Joru. Yeah, that. No, I can bet you. You might not have a claimant. Niraikire 99%. Yes. Niraikire wa kuigua te mwene ni areyumiririe. Yes. Kana mwene cio ri ethe njira uria cingicoka na gicunji na ti gicunji kinene ni kenyu usiwan naguo horo tambite ta mwaki wa githaka. Yes. Ti kenyu kinene ni aneo kire araneo akauge. Lero amenya ruitire moko-ini maku ye moko-ini mago Mastercard. And you see, I don't know, but that is a sigia okre she got your public coffers kana citwara unclaimed. Ndire chu hau no ga wakiri ugitwerethera kuma na wakiri guku nitukumoria Burumacua kamuthona wakiri Harrison tumenya mbeca ta icio cingiaga mundu wakuga ni ndiragũithirie sibatie guthie ku. Yes. So icio ti unclaimed. Icio ti unclaimed. I don't know. You see, they don't have a record. You see, for one, unclaimed ciare na mundu. Yes. Ye mundu next of kin na whatever meta whatever. Next of kin mangithi go claim. So there is a source. And unclaimed is not usually very. Kwa hizi die kala cithi aci. Cigaturane ona ici twakagirora cio bara. Icio no irute charity. Andu ohoro munene ri. Farere yale ongerera ithate ici hau. Ethate cioka. Andu ohoro munene ri. Nyamune tiero atiriri. Igune muingi. Na ti muingi munene. Muingi defined. Muingi wa irio ugiko ina ga challenge ta ga farari. Yes. No mathecerwo kagima. To nä tå ä bangi rä nä cinagwo bangi mä guongo nä tuonaga gwakio mwaki hau na borithi makerwo maikare haraihu to ningä he ndå ängä akio moka kå ria å cio å rä a mauge kusema kweli wananchi wako na kitu kali no icio iticinagwo rä itingĩcinwo na itingĩikara borithi station zate. Riu icio no ciambire gucokio gwa CBK as the process awaits. Icio tirio thia gwa radio kwa OCS ati ni exhibit. Oh, that's a very risky exhibit. No, it's a very
Anyway. Ariko manya Kenya ri. Twika muici tuko tukuite ithuo. Ithuothe. Na niko karauga atiri nie ndingĩcicokia waharai. We are all thieves. Hypothetically speaking. Eva ya na mote tu.